Gavana wa kaunti ya James Orengo na seneta wa kaunti Oburu Odinga nĩ mokĩrĩire mĩario ya President William Ruto ya kuga maũndũ nĩ matatũ kũrĩ arĩa marathingithia mĩbango yake ya gũkĩrĩa kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias. Makĩaria thukuru-inĩ wa imwana wa Maranda hĩndĩ ya harambĩ ya kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa marathomera thukuru-inĩ ũcio, atongoria aya maugĩte mĩario ya President ya kuga arĩa marathingithia mĩbango yake mathame Kenya kana mathiĩ matu-inĩ nĩ ya kũhahũra na ya gũcũngĩrĩria aigithia metigĩre kũigithia bũrũri-inĩ. Maugĩte mĩario ya President yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkũranĩire na ĩcungagwo rĩrĩa President ararĩria mũingĩ. The MC primary and junior secondary school. So with the new anything coming from the President of the Republic of Kenya must be calculated. He must talk in a language that is dispassionate and which is encouraging good governance and the rule of law. We take that kindly from a president who should be protecting Kenyans, who should be the protector of the interests of Kenyans, who should be the protector of the Constitution of Kenya. So we don't take that kindly from you, Mr. Honorable or His Excellency Ruto, the President of Kenya.